Ni Mwaraho uria uracungiririo ni mai guiteka kuma mũberethi-inĩ wa ndemu ya Karimenu 2 itũra-inĩ rĩa Karĩra Gatũndũ ya mũhuro, mai maria matigite aikari magitara hathara itari githimi. Mũrurumo munene muno no ndiramenya niki no ndaigua mũrurumo ndaukire korwa ni to ndaigua mũrurumo we na mwena wa ruguru ndirakwa ni mai maturiku haha. Mai mari mana speed nene muno maraikũrũka kinya kũrĩa mĩgũnda-inĩ itu marathukirie rara mbembe kune handete avocado irathukangirio ciothe. Aikari amagwite ati tirita rĩa mbere mai maya guiteka amu mari na imera ithatu matagethete kumana na irio ciao gukuo ni kiguo kia mũberethi uyu. Uria nyonetio ni mai thabari ĩno ni ya gatatu itari kindu ndiaga na tariu uguo ni ndirarimite ngahanda mbembe ngahanda mboco mugunda ucio wakwa ni ukoragwo wina marigo na marigo ni mathukirio ni mai ngirwo ndi nyiki muthuri wakwa agikua riu mugunda ni magande nyiki na ndire kindu ngethaga tutigecaririo kuria tugugithie tugakiheo migunda no koni na guku weru. Munini wa cifu itũra-inĩ rĩrĩ augite ati mũberethi uyu urahingũrĩtwo niguo urutwo rĩera no uracũngĩrĩria mwanangĩko. Ihoru nene muno ni undu wa environment kindu getwo environment ni tondu mai maya haria maturikira haria mathererera haticokaga gukura kindu tondu mai maya ni mekitwo test ni makoneka haria magerera irio iria ciho ni guthira ithiraga uguo ikari itũra riakwa mena thina muingi muno ni undu wa mai maya tondu mahuraga hakuhi okimera ta imera ta ithatu uguo matikoretwo makigetha na riu tukahoya ene andu aria responsible na miberethi ino ya Karimenu makorwo magicirio horo wa ikari kuria mai maya mao magereire makorwo makirora aikari akuo ni tondu andu matigithama kuria maikarite. Aikari riu makiuga marenda kihonia gia gutura giethwo amu mũberethi uyu ni umatungitie hathara o ya kuigana. Thirikari iturehe hathara iria tuthiite kwanja tiribu ino na tieno iki ni miaka yothe kae mũberethi ino ya tene rega guturika niki ino kaya kiriwo ya macoya kana ni ya matharara icio ciothe hindi wengi mokire makĩrĩa ni peanut tondu moigire mekũrĩana taito na makiuga avocado ĩmwe ũrĩa mũnene marĩ ha ciringi 4,000 karia kanini marĩ ha ciringi 800 koguo na avocado ĩmwe kĩmera kĩmwe ona ikũreho na makĩria 10,000. Ngiriboto TV kuma itũra rĩa Karĩra Gatũndũ ya mũhuro ni njĩtagwo Wero wa Mwangi.